Komukira na njira ya thayo mwirori wakwa wa Gikuyu TV rucini rwa muthenya wa umuthi akiri muthenya wa Thursday tariki 23 mweri wa kenda mwaka-ini wa 2021 komukira kira kia muthenya wa umuthi na kunyite ugeni tabarire nino ya rucini Gikuyu rucini muthenya wa umuthi kwari kwa Gikuyu TV mwirori wa Gikuyu tuko tugitithania nawe kuma thaa ici nyerere korokikirikiria agutaburukiria maria makire magatheti ni maito rucini rwa muthenya wa umuthi koro kinyandikira ndumiriri ciaku thiini wa nenda-ini citu cia ukinyaneria niguo kuria Gikuyu TV official na kuria mwena wa Facebook Gikuyu TV official, mwena wa YouTube ni kuria Gikuyu television na SMS line 07488312307488388312 nikoro kithoma ndumiriri yaku imwe kwa imwe mitambo-ini tuko tugitithania rucini rwa muthenya wa umuthi muthikoro gutaburukiria maria makire gatheti-ini citu bigana uria andiki aitu a magatheti magitaburukirie rucini rwa muthenya wa umuthi na ngingira maria makire magatheti-ini maitu kana headlines iria cikire gatheti-ini citu kiroko kia muthenya wa umuthi gatheti ya The Daily Nation iria gwira gikima ciringi 60 cia Kenya, ciringi 1,700 cia kuria Tanzania, ciringi 2,700 cia kuria mwena wa Uganda. Arakigira imwe kwa imwe gatheti-ini itu muthenya wa umuthi na thiini wa headline iria kiri gatheti-ini ino ya The Daily Nation irakiuga Inner Circle Ruto picks top brains for 2022 kana irakitariria ati mutunini wa mutongoria wa bururi ni Ndagĩtarĩ William Ruto aikoretwo agikioya andu aria oge na mohigirire maundu maria arakorwo agibatara thiini wa campaign ciake thiini wa thirikari yake ya mwaka wa 2022 anio oete akamaiga makiri andu akuhi thiini wa campaign ciake na ni aria magaikorwo mehakuhi thiini wa thirikari yake akigakorwo ni agaikorwo agicinda ithurano cia mwaka wa 2012 macimo makiri gatheti-ini cia kana makiri karatathi-ini ka mbere ka gatheti no ya The Daily Nation Lamada Ruto's man to face trial ni cira uria ukiri igoti-ini uria uraikurirwo kana ni cira wigire gukorwo ukiri kuria mago igoti-ini inene guku bururi-ini kuria mundu utagwo Dennis Itumbi akiri erigirirwo ukorwo agitukinyukia igoti agithii igoti-ini ndogatukire ni gwakirikana akiri na cira wa gucokia riko na mangi ni ngoro kigutaburukiria muno makiria thiini wa gatheti citu rucini rwa muthenya wa umuthi na ngoro kiambiriria maria makire gatheti-ini citu rucini rwa muthenya wa umuthi ni ati no igira karatathi-ini ka mbere karatathi-ini ga keri gatheti ya The Daily Nation akuria mwandiki wa gatheti no kuringana na mawoni ma mwandiki wa gatheti gaka ga keri gatheti-ini no ya The Daily Nation aikoretwo ikiuria andu matige uguta na makoro makiambia kuruta wira aikorwo marakenda kuona mutugurire mwega ritana ria mwandiki wa gatheti no karatathi-ini ga keri norakiuria andu matige gukorwo makire no uguta na kwenda maisha ma naihenya na kwenda maisha makorwo magikiona mbeca cia naihenya no maithikire gukorwo magikiruta wira nigetha maithikire makorwo magikiona mbeca iria ringi maragibatara muturire-ini na maundu-ini mao ma o muthenya kana mawira-ini mao ma o muthenya guku bururi-ini agikeria ati rukaru rwa thiku ici ni rumwe ruria rukoretwo rukirirwa amwe aria matharakire gukorwo makiruta wira muritu matinda gukorwo magithiginira wira wao marenda mbeca cikorwo cikimakora haria maria magakorwo magikienda mbeca cia ihenya undu uria marakiuga kana undu uria mwandiki wa gatheti no arakiuga ti undu ugibatie ni amu nigetha ukorwo ukikara muturire mwega ta uria urenda nigetha ukorwo ukikara maisha mega ta maria uragikorwo ugikienda no nginya ugikorwo kana no nginya ugikorwo wihariirie gukorwo ugiruta wira no korwo ugithithina nigetha ukorwo ugiteithika no ukorwo ukikara muturire uria urenda wa mbeca cia kana wa maisha ma iguru tuthina mbere na karatathi kana gatheti no ya
The Daily Nation karatathi-inĩ ga gatatũ ngĩkora nĩ ũhoro ũkĩgiĩ ciana iria igĩrĩ ciagĩkorwo cigĩkĩũragwo mũthenya wa Saturday mwena wa kũrĩa Naikuru, kũrĩa ndeto ya kĩeha no ĩgĩthiĩte na mbere kũrĩ famĩlĩ ĩyo, kũrĩa ndagĩtarĩ ũrĩa ũrerĩkanaga nowe ũgĩkorwo ũkĩũĩ gĩtũmi gĩa ciana ici gũkorwo cigĩgĩkua aragĩkorwo nake nĩ aragĩkorwo agĩkĩhũrũka mũthenya wa ira akĩrĩ kũrĩa mwena wa ICU. Mũtumia wake akĩaria araugaga hihi nĩ aragĩetereire muthuri wake akorwo agĩgĩũkĩra kuma koma ĩrĩa arakĩrĩ nayo kũrĩa aikarĩte nyũmba-inĩ ya ICU gwa thikũ 4. Nĩ aretereire na kinyi mũno muthuri wake akorwo agĩgĩũkĩra nĩgetha agĩkorwo agĩkĩmwĩra hihi kana nĩwe wagĩkorirwo agĩkĩũraga ciana ici ta ũrĩa kũrakĩrĩkana, kana hihi gwagĩthire atĩa. Nĩ arendaga mũno akĩaria gũkorwo akiuga atĩ nĩ arendaga mũno gũkamenya kana kũmenya kĩrĩa kĩroragire ciana ciake igĩrĩ, kũrĩa mendiri ma ngoro yake kana matanya ma ngoro yake matinakorwo magĩgĩkinyanĩra, nĩ amu gũrakĩrĩkana kana ciana ici nĩ irakorirwo igĩkĩhurũka mũthenya wa ira kana muthuri ũyũ nĩ agĩkorirwo akĩhurũka mũthenya wa ira akĩrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 54. Makĩaria arata na andũ a famĩlĩ ya mũtumia ũyũ marakiuga andũ matige gũkorwo magĩkĩarĩrĩria ndeto matoĩ kana ndeto matakĩrĩ na ũma wacio, kũrĩa maragĩkorwo makiuga atĩ Winnie nĩ agĩkoragwo akĩenda kana Winnie ũyũ ũrakĩrĩ mũtumia wa muthuri ũyũ ndagĩtarĩ ũrĩa ũragĩkorirwo agĩkĩhũrũka mũthenya wa ira, marakiuga atĩ marakĩrĩ na ngucanio cia kĩmũciĩ kũrĩa we arendaga gũkorwo agĩgĩthiĩ thĩ cia nja. Akiuga ĩno ĩrakĩrĩ ndeto ya maheni nĩ amu nĩ maraikaranĩtie na thayũ, na agakiuga atĩ othe nĩ maraiguanĩte ona mũthenya wa Saturday nĩgetha akorwo agĩkĩinũka tondũ agĩkorwo agĩthomera kana Winnie ũrĩa nĩwe nyina wa ciana ici na mũtumia wa muthuri ũyũ ũrĩa ũkĩrĩ we ndagĩtarĩ agĩkorirwo akoragwo agĩthomera thukuru wa JKUAT kũrĩa magĩkoretwo magĩkĩrana na muthuri we ndagatinde agĩkĩinũka, nĩ amu muthuri we nĩ agĩũka mwena wa mũciĩ wa Nairobi kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩgetha akorwo magĩkĩinũkania hamwe nginya kũrĩa mwena wa Naikuru, kũrĩa ndeto ĩno ndĩnakorwo ĩgĩkinyanĩra, nĩ amu nĩ aragĩkorirwo agĩkĩhurũka na matinakorwo makĩhota gũkĩara kana matinahota gũkorwo makĩaranĩria. Ndeto ĩyo ĩkĩrĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation, nĩ karatathi ga gatatũ ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere thingĩre karatathi-inĩ kana ka ngathĩti ya The Daily Nation nĩ rũgano rũrĩa rũkiuma karatathi-inĩ ka mbere kana headline ya ngathĩti ĩno ĩrĩa ĩrakĩrĩkana atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akoretwo agĩkĩoya kana akoretwo agĩkĩoya hihi andũ arĩa makĩrĩ a ngathĩ ya igũrũ, andũ arĩa makĩrĩ na ũmenyo wa igũrũ thĩinĩ wa meharĩrĩria make ma ithurano cia mwaka wa 2022. Gũgakĩrĩkana aya nĩ andũ makoretwo magĩkĩrutithania wĩra na mũtongoria wa bũrũri wa hau gabere nĩwe ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga thirikari-inĩ ĩrĩa magĩturĩte ya mwaka wa 2017. Gũgakĩona haha nĩ harĩa tũkoragwo tũgĩkiuga nĩ hakiri theri cikoretwo cigĩgĩthurwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thĩinĩ wa kĩama gĩake kĩa UDA kana thĩinĩ wa andũ akuhĩ arĩa akoretwo agĩgĩthura akorwo nao hĩndĩ kana akorwo nao thirikari-inĩ yake ya mwaka wa 2022. Tũkĩrutĩria andũ arĩa akoretwo rĩngĩ agĩthura nĩ Governor Josephat Nanok, nake ũrĩa ũkĩrĩ chairman wa kĩama kĩa UDA nĩwe Johnson Muthama, ũngĩ nĩ ũrĩa wakĩrĩ Senator Hassan Omar, ona ũngĩ wakĩrĩ senator hau gabere nĩwe Senator Boni Halwale, ũngĩ nake nĩ Dr. Korir Sing'oei, ũngĩ nake nĩ Eliud Awalo, na mũndũ ũngĩ nake ũgĩtwo ũgĩthurwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ mũndũ ũgĩtwo Dr. David Day, Professor Raphael Manuva, Dr. Irene Asienga na Professor Edward Kisaigani.
acio nĩ arĩa maikoretwo magĩthurwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri makorwo makĩrutithania nake wĩra marĩ athiriti ake a hakuhĩ thĩinĩ wa kũrũĩra ithurano cia mwaka wa 2022 kĩrora andũ arĩa kana gĩkĩrora amwe aya mũndũ ta David Day ũrĩa ũgĩtuĩkĩte nĩwe ũthiũ thĩinĩ wa the bottom up kana nĩwe ũgĩkoretwo agĩkĩrora ndeto ĩno ya bottom up na njĩra ya kinyi nĩwe ũkoretwo agĩtagwo na njĩra ya kĩmonimoni the mastermind wa the economic model ĩno ĩragĩtwo ya bottom up bottom up economic approach no ũkĩrĩtwo akĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere wa gũkorwo agĩtongoria kana harĩ athiriti munini wa mũtongoria wa bũrũri again ni Mr. Augustine Cheruiyot, Dr. Mugambi Mũrĩithi arĩ amwe arĩa makorirwo makimũteithia gũkorwo makiuma na manifesto yake nĩ mwere megũkorwo makimũteithia na manifesto yake Dr. Asienge ni wa commission ya revenue allocation wakiona mwena wa economy na ni economist gũkũ bũrũri-inĩ wakiona hau nake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ bangĩte mwena-inĩ wa economy na gũkorwo akĩrĩ na economist Dr. David Day ni umwe ũkĩũkaine na njĩra nene thutha wa gũkorwo kana gũkorwo akĩrĩ wahũrire kana woire ikinya inene thĩinĩ wa mũngano ũrĩa wakĩrĩho mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo the National Super Alliance nĩyo ĩgĩtagwo NASA ũrĩa wakorirwo akĩmateithĩrĩria kana ateithĩrĩirie kana ateithie mũtongoria wa kĩama kĩa ODM niwe Raila Odinga gũkorwo akiuma na idea ĩno ya kĩama kĩa NASA na akĩrĩ ũmwe wa arĩa kana makĩrĩ thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA oho nĩguo mwaka-inĩ wa 2003 agĩteithĩrĩria kĩama kĩa NARC thĩinĩ wa wathani-inĩ ũrĩa wakĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo gũkorwo akĩmateithĩrĩria na ũrĩa megũkorwo makĩũkĩria economy ya bũrũri wa Kenya mũndũ ũngĩ nĩwe Professor Manuva nĩ ũrĩa ũkĩrĩ professor wa maũndũ makĩgie chemistry thĩinĩ wa University ya Nairobi ũrĩa ũkĩrĩ thaa ici nĩwe chairman wa the National Academy of Sciences akĩrĩ kũrĩa university-inĩ ya Nairobi nake ũrĩa ũngĩ wa gatano nĩ ũragĩtuĩka nĩwe mũnyiginyigi wa the Hustler Nation blueprint kana nĩwe ũkĩrĩtwo kana aya atano nimekire thĩinĩ wa mũnyiginyigi wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA nikio UDA kĩrĩa gĩtongoregio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa gĩrakĩrĩkana atĩ kana aya marakĩrĩkana nĩo megũkorwo makĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩkĩoya wathani ya mwaka-inĩ wa 2022 tũkorwo tũgĩkĩona ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na kwĩgariũra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA kana ũrĩa mifago igũthi na mbere na gũgĩbangwo thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa mĩhango ĩno kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ kĩama nĩ hĩndĩ ũbiti wa gũkũ bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na gwakĩria njano nĩngorwo ngĩgũtarĩria maingĩ marĩa rũhonge rwa IEBC rũgĩthiĩte na mbere na gũgĩtũbangĩra gũkũ bũrũri-inĩ yes ngiuma hau nĩngorwo ngĩingĩra karatathi-inĩ kana ngĩingĩra karatathi-inĩ ga gatano ga kĩama kana karatathi gaka ka the Daily Nation nĩ maũndũ makĩgie o siasa tũrĩkĩsema siasa cia kĩama kĩa UDA rĩrĩa tũgũkora atĩ ira gavana wa kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Mũmbi wa Waigũrũ nĩaragĩkorirwo agĩkĩaria na aikari a kũrĩa nĩagĩkorirwo akĩaria na aikari a kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa maragĩkorirwo magĩkĩaranĩria na kwaria na kũrĩa aragĩkorirwo akĩmoria hihi o mangĩkĩenda akorwo akĩgoma na kĩama kĩrĩkũ thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022 agĩkĩaria we nĩaragĩkorirwo agĩkiuga atĩ we ekũrũmĩrĩra ũrĩa uge wa aikari a kũrĩa kaunti kana uge ũrĩa aikari a kũrĩa kaunti ya Kajiado megũkorwo magĩkiuga no ũũ nĩguo egũgĩkorwo agĩkĩrũmĩrĩra
thini wa kana o ni uduri egoro ikirumerera thini wa ithurano iria twerekeire cia mwaka wa 2022 agikiaria nagigurwo ikianira na kuria hihi inywe andu a Kirinyaga mukwenda ndurame na kiama kiriku arakiragiriria arikuria mwena wa Thibani county ni mwena wa Mwea constituency county ya Kirinyaga kuria aikari a mwena ucio maraikurirwo makimuria arugame na kiama kia UDA wakitwa kihoka hihi thini wa kana matukumatana thiaga muno ndugukiona mutongoria uyu aigoro agikiuma kiama-ini kia kana aigoro ringi agikiuma kiama-ini kia Jubilee kuria akiri kwa ihinda riri nikiri kiama-ini kia UDA wakina kurigana ihinda riri kurigana uria maundu magirite na mbere na kwigarura siasa-ini cia guku bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ugakiona ati hihi aigoro arona ndekota gukorwo akiyukia uhotani kana ndekora gicokereria uhotani-ini wa kiama kia kana uthini wa giti kia ugavana kaunti-ini ya Kirinyaga akiona hihi ni wega akorwo agigitha kiama kiria gigamuteithiriria gukorwo thirikari-ini iria igaturwo mwaka-ini wa 2022 akorwo aking'eng'anira giti giki na andu ta uria ukiri mutirithia wa hakuhi wa kana uria ukiri mutirithia wa hakuhi wa kiama giki wa kiama kia UDA na munini kana na murata wa hakuhi wa mutongoria wa kiama giki niwe uria ukiri kwa thaici woman representative kana mutongoria kana murugamiriri wa atumia kia county-ini ya Kirinyaga niwe Girishi aure mekoro magicindana nake ni umwe wa uria uraikorwo agikinyotera giti Purity Girishi ni umwe wa aria mekoro magicindanira nake giti giki kia ugavana county-ini ya Kirinyaga. Tugithie na mbere atito-ini no amuruki nake urakorwo nake agikimereria matagiti giki ni mutongoria kana ni uria urakiri gavana wa hau gabere niwe Joseph Dathi nake ni aikorwo hihi akiuga agithima uri na akiuga no akiri gukorwo agicokereria kana akorwo agicokereria kiama kana akorwo agicokereria ithurano-ini cia giti kia gwithanira giti giki kiria akorirwo agite mwaka-ini wa 2017 riria arugamite na kiama gia The Service Party kiria ni gitagwo TSP na akiuga ni arathite na mbere na kunyitanira na utongoria wa munini wa mutongoria wa bũrũri gukorwo akirũirĩra utongoria wa bũrũri mwaka-ini wa 2022 ukigora kira gukorwo akirũirĩra kiama giti giki ni na Kenya mutongoria wa kiama kia na Kenya niwe Martha wa Karua na munini wa gavana wa thaici wa kaunti ya Kirinyaga nake no arenda gukorwo niwe ugitagwo Peter Dabiri nake no arenda no ugite no ikenda kurugama na giti kana no arakire gukorwo nake akiri o gituro-ini giki akirwirira gituro-ini giki akiaria muthenya wa ira Purity Girishi uri niwe kana niwe woman representative wa kule mwena wa Kirinyaga ni arakiuririe kana aikorwo akinyita baru kana akimweruka mutheni wa kiama kia UDA ni mutongoria kana ni gavana wa kule mwena wa Kirinyaga wa iguru arakorwo akimwira ni kana kahinda ga gukorwo agitua matua ndagakorwo either akorwo nyama-ini kana akorwo mahindi-ini no ndagakorwo aikarite acuhiriire ndakimwira ni amunyita ugeni makorwo magikinyitanira nake kana makitithaniriria kana makihitahithana hamwe nake giti giki kia ugavana wa kuria kaunti ya Kirinyaga ma MCA hau gabere ma MCA atano niyo MCA Kamau wa Murango Shoba Nyaga David Mathenge John Gitari na Pius Jogu ni makoretwo magikiuria gavana ani Mumbi wa iguru ati utinda agitema na kiama kigi na korwo gikingira kiama kia UDA nyam giki nikio gigakorwo githondeka thirikari ya mwaka wa 2022 ukiona ni njira ya kumakania ni amu MCA uria uragitwo Mr Murango ni umwe wa aria kana ni uria wagitwarite motion bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga yagicugiririe
dereti ya guru makagora gavana uyo Anne Waiguru akumagitikia o gavana ni umwe wake aria makimugeretie kumuhagora na niwe uyu uraikorwo akimuthingiria na kinya korwo kigira kiama kia UDA ngetha rigi agakorwo akihota gwihotana na kiama giake na acoke thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga mwaka-ini wa 2022 akituka yani kana kikorwo gikihitano kirito kana ihitano gikiruta dogo kaunti-ini ya Kirinyaga ni ambu ikoro ikiri kiama-ini kia UDA ikoro na arwiriri eri aria marakinyotera gitigi kia ugavana wa kuria kaunti ya Kirinyaga niwe Anne Waiguru na Purity Ingirici aya niyo megukoro makiri kiama-ini kia UDA na mundu wetu Purity Ingirici muthenya wa ira akiaria ni arapigwo agikira Anne Waiguru ati makoro magikingira kiama-ini giki na makoro makiaria na muingi ngetha uria ugakorwo moneno agikoro agikioya kanya ga gukorwo agito kana aikiria na tigiti wa kiama kia UDA tugeterera tukione ndetwe uria igugithie na mbere kana uria igugithie na mbere gukigariura kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kwa ihinda riri kunde tumaye ndagika ro imwe ndiracokeriria mitambo-ini thina mbere kunyandikira kuri mwena wa Facebook ni Kweko TV official na kuri mwena wa YouTube ni Kweko television na mwena wa SMS line ito 0748883123 korogi kinyitie mitambo hau kati haya ndiracokeriria ndo kahinda gatari kuraya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopa kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai. Lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza Betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ni maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ni kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kwina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhi na thibitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ni 70 wagura cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free.
Uhoro makeria Masherero Iro Tauni Doctors Plaza First Floor Dhimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gatho cia mwanya githite na mbere kuhitana na niĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tukĩgariũra magathĩti maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tukĩmenya andĩki aitũ a magathĩti magĩtwandĩkĩire kĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na akĩgĩthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook page itũ nĩ Gĩkũyũ TV official mwena wa SMS line itũ nĩ Gĩkũyũ kana nĩ 0748 wa 883123 0748883123 ngoro gĩthoma ndũmĩrĩri yaku kinyandĩkĩra hau ngoro gĩthoma ndũmĩrĩri yaku imwe kwa imwe mĩtambo-inĩ mwena wa YouTube na tukĩrĩ live kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ television na hau no ngoro ũgĩkinywo na rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngoro gĩthiĩ na mbere na maria makire gatheti-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nyingĩre karatathi-inĩ ga gatandatũ nĩ ngoretwo ndagĩkwĩrĩra nĩ ngoro gĩkwĩra maũndũ marĩa kana meharĩria marĩa kĩama kana rũhonge rwa IEBC rũkĩrĩ namo nĩgetha nĩ ũndũ wa meharĩria ma ithurano cia mwaka wa 2022. Gero gĩkĩrora mamwe ma marĩa makiri kana makiri ho thĩinĩ wa kana thĩinĩ wa meharĩria ma mwaka wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kũrĩa ndĩrakĩona atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũkiugĩte atĩ nĩ rũkĩharĩirie na kinyi nĩgetha gũkorwo rũgagĩkorwo rũkĩrĩ ballot-inĩ ya mwaka wa 2022 kũrĩa maragĩkiuga atĩ nĩ meharĩirie gũthiĩ nginya nja wa bũrũri kũrĩa makorwo makĩhe aikari arĩa maikaraga nja wa bũrũri kanya gũkorwo magĩgĩthurana kana magĩgĩthurana na megũkorwo magĩkĩongerera andũ kana megũkorwo magĩkĩongerera namba ya andũ arĩa mathuranaga makĩrĩ nja wa bũrũri na mwakiuga thengia wa mabũrũri marĩa makĩrĩho gwa thaa ici kana mabũrũri marĩa makĩrĩho gwa thaa ici nĩ megũkorwo magĩkĩongerera mabũrũri mangĩ nĩgetha mahingie mabũrũri 11 marĩa magĩkoragwo kana marĩa magĩthuranaga megũkorwo magĩthurana ithurano cia mwaka wa 2022 gĩkĩrora mabũrũri marĩa makĩrĩho gwa thaa ici nĩ mabũrũri kana mabũrũri marĩa magĩtanyĩte gũkorwo magĩkĩongererwo nĩ bũrũri ta wa Canada, bũrũri wa South Sudan, bũrũri wa UK, Qatar na United Arab Emirates, bũrũri wa United States na ũkĩrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa makĩrĩgĩte gũkorwo kana magĩtanyĩte gũkorwo magĩkĩongererwo thĩinĩ wa list-inĩ ĩno ya kana thĩinĩ wa list-inĩ ya ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩkinyia mabũrũri 11 marĩa megũkorwo magĩkĩheo kanya ga gũkorwo magĩthura o mũtongoria wa bũrũri peke yake ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Ũndũ ũyũ ũkĩte
orire mafuri kana orire mafuri mare maikorogo magithurana watha ici makorogo na Kenya o makinya a Kenya ngiri ithatu na kuria kana o Kenya makinya o Kenya ngiri ithatu kuria makorogo makuru wa Tanzania, Rwanda, Uganda, Burundi na South Africa. Acio no makoretwo makorirwo magĩtĩkĩrio gũthurana mwaka-inĩ wa 2013 na mwaka-inĩ wa 2017 arĩa o mekĩrĩte wa bũrũri makoragwo metĩkĩrĩtio gũkorwo magĩthura o mũtongoria wa bũrũri peke yake. Na rĩu na mbere gũtuĩka nĩ gũkĩongerereka kana anegwo arakĩrĩgĩrĩra gũkorwo na kura mata milioni 3.5 cia andũ arĩa megũkorwo magĩkiuma nja wa bũrũri kana megũkorwo magĩthurana makĩrĩ kũrĩa nja wa bũrũri, na tũgakĩeterera tũgĩkĩone hihi ni andũ arĩkũ aya megũkorwo kana tũgĩkĩeterera kana hihi andũ aya magagĩkorwo magĩthurana mwaka-inĩ wa 2022. Gĩthiĩ na mbere ngorwo gĩkĩrora kũringana na mwandĩki wa gathĩti ĩno arakiuga rũhonge rũrũ rwa IEBC nĩ rwĩrĩgĩrĩire gũgakorwo rũgĩtabania ithura kana gũgĩtabania voter registration na wandĩkithia wa aikia a kura kwambia mweri-inĩ wa 10 mwaka ũyũ wa 2021 nĩgetha makorwo magĩkĩandĩkithia andikia a kura erũ. Nĩ kũrĩa gũgĩtanyĩtwo gũkorwo na makĩria ma aikia a kura milioni 9.2 erũ, kũrĩa gatagatĩ ka andũ aya milioni 5.2 megũkorwo makĩrĩ andũ ethĩ arĩa matahotire gũkorwo magĩthurana mwaka-inĩ wa 2017. Nĩ itũmi ta cia gũkorwo rĩngĩ matiakĩrĩ kana matiahotete gũkorwo magĩkinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 18 nĩgetha makorwo makĩhota gũthurana gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aya angĩ aya maragĩkorwo magĩtigarĩra he ithabu rĩrĩa andũ milioni 9.2 nĩ arĩa magĩkorirwo matiahotire gũkorwo magĩthurana nĩ matiarĩ andĩkithie ta aikia a kura ceceni-inĩ o ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Na akiugĩte atĩ nĩ makĩharĩirie na kinyi nĩgetha gũkorwo magĩkĩambĩrĩria ndeto ĩno ya wandĩkithia wa aikia a kura. Ito icio cikĩrĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ ka gathĩti ĩno ya The Daily Nation. Gĩthiĩ na mbere nyingĩre karatathi-inĩ ka kenda ka gathĩti ya kanana ka gathĩti ya The Daily Nation kũrĩte gũkorwo tũgĩkĩrora maũndũ makĩgiĩ Akenya arĩa maikaraga rĩngĩ matakĩrĩ na mbia kana rĩngĩ nĩ Akenya arĩa kũkarbia na ithabu ũrĩa mwandĩki wa gathĩti ĩno ũrĩa akiugĩte nĩ aikari arĩa magĩikaraga matarĩ na thĩinĩ kana matahotaga kũhũthĩra makĩria ma ciringi ma ciringi 46,000 kana na makĩria harĩ mweri ũmwe, kũragwo rakĩrĩkana gĩcunjĩ kĩa 90.8 harĩ igana kĩa Akenya nĩo maikaraga kana nĩo arĩa maikaraga thĩ wa bracket ĩno ya andũ arĩa maragĩkorwo magĩkĩhũthĩra ciringi milioni kana ciringi 46,000 harĩ mweri. Akiaria arakiuga na andũ aya nĩ makoragwo maikarĩte kahinda-inĩ karĩa gakĩrĩ karitũ mũno, nĩ amu nĩo makoragwo magĩkĩremwo kana mũtũrĩre hĩndĩ ĩno thogora wa maguta ũthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ, nĩo makoretwo magĩkĩgĩa na kahinda karitũ makĩria, kũrĩa gũrakĩrĩkana andũ arĩa makĩrĩ magĩtindĩkĩte kana makorwo makĩhota gũikara na mũtũrĩre kana makorwo makĩhota gũikara wega mahinda-inĩ maya maritũ nĩ andũ arĩa makĩrĩ na mbeca, nĩ amu o nĩ megũhota gũkorwo makĩhũrana na thogora wa igũrũ ũrĩa ũkĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Yes, ngora kĩguceria kũrĩa mwena wa Gĩbĩra nĩ karatathi-inĩ ga 10 ka gathĩti ya The Daily Nation kĩgucerie mwena wa Gĩbĩra kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ gũkorwo ũgĩikara kũrĩa Gĩbĩra nĩ kaũndũ ka mwanya mũno, nĩ amu nĩ ũkoragwo ũgĩthomithio kana Gĩbĩra nĩ kũndũ kũngĩkorwo gũgĩthomithia maũndũ maingĩ mũno ũngĩkorwo ũgĩcera mwena ũcio, nĩ amu nĩ kũndũ kũrĩa aikari a kũu makoragwo maikarĩte mena ũiguano na nĩ mendete kũmenyerera gĩcigo kĩao na matiendaga mũndũ ũrakorwo agĩkĩingĩrĩra gĩcigo kĩao akorwo hihi agĩthoga thayũ wao kana hihi rĩngĩ agĩkorwo
agĩũkĩte na njĩra ĩtarĩ njega nĩ mũni ũrakĩrĩkana wakorwo ũkĩingĩra kũrĩa gĩcagi-inĩ gĩa Gĩbĩra nĩ ũkoragwo rĩngĩ ũkĩona andũ nĩ maragĩkũrora mũno oho magagĩkĩmenya we umĩte gĩcigo-inĩ kĩu na oho rĩngĩ magagĩkorwo magĩkĩmenya atĩ we ndũrĩ ũmwe wao. Mwandĩki wa gĩthiti no kĩandĩka akiuga atĩ rĩrĩa wagĩkorwo rĩngĩ ũkĩingĩra mwena wa Gĩbĩra nĩ ũkoragwo ũkĩona nĩ ũrarũmĩrĩrwo nĩ nyanake na itikoragwo rĩngĩ na ũru nawe cikoragwo o cikĩgitĩra na kũgitĩra gĩcigo kĩao gĩtigagĩkorwo gĩkĩrĩ na tharĩko kana rĩngĩ magĩkorwo magĩgwĩkũĩra andũ gakorwo no gĩkorwo ũkĩrehe ngahiha gĩcigo-inĩ kĩu. Nĩ aikari magĩkoragwo maikarĩte makĩrĩ na ũrũmwe na njĩra ya igũrũ makĩria. Acio nĩ aikari kũrĩa mwena wa Gĩbĩra. Yes, gakiona ndeto ĩgĩkire ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation karatathi-inĩ ga 12 nĩ ndeto ĩkĩgiĩ CBC ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũrora gũkũ bũrũri-inĩ na maũndũ mayo magĩthiĩ na mbere na kũmakia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ amu kũrakĩrĩkana rĩu arimũ nĩmakorwo magĩcokereria irathi-inĩ kũrĩa kũrakĩrĩkana atĩ mwarimũ nĩ arĩbataraga gũkorwo agĩcokereria kĩrathi-inĩ o thutha wa mĩaka 5 nĩgetha akorwo agĩkĩongererwo ũgĩ makĩria, nĩgetha akorwo agĩkĩongererwo topic ingĩ cia kũmũteithĩrĩria gũkorwo agĩthoma makĩria thĩinĩ wa mũtaara ũyũ mwerũ wa CBC. Kũrĩa aga gwĩka ũũ nĩ gũkorwo akĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũkorwo agĩkĩũrwo nĩ wĩra wake hĩndĩ ĩno akĩrĩkana hĩndĩ ĩno aragĩthiĩ na mbere kana akorwo no ũgwati wa gũkorwo agĩkĩũrwo nĩ wĩra wake thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ũrutani gũkũ bũrũri-inĩ. Marakiuga nĩ ũndũ ũgũkorwo ũkĩmateithĩrĩria gũkorwo magĩkĩongerera maũndũ makĩgiĩ ũgĩ rĩngĩ wa mathabu na wa maũndũ mangĩ kana wa maũndũ mangĩ ma social kana maũndũ social kana maũndũ marĩa maragĩkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa mũthenya o mũthenya thĩinĩ wa ma university marĩa maikoretwo magĩgĩcagũrwo gũkorwo magĩruta arutani aya nĩ ma university ta Mount Kenya University, Kenyatta University, Riara University na Kenya Education Management Institute nĩyo KEMI. Maya nĩmo mamwe ma mathukuru marĩa makĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩrĩirwo gũkorwo magĩgĩturutithia kana magĩbundithia arimũ aya. Kũringana na contract iria arimũ arimũ megũkorwo makĩrĩha ciringi 6,000 o mwaka iria igũkorwo cikĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo nĩ cigĩtũmĩka thĩinĩ wa mathomo mao. Koguo rĩrĩa mwarimũ aragĩkorwo agĩkĩrĩkia kana mwarimũ nĩagĩkorwo akĩrĩgĩrĩra gũkorwo atanarĩkia mathomo make nĩgũkorwo akĩrĩgĩrĩra gũkorwo akĩrĩha ciringi 30,000 kahinda-inĩ kau ka mĩaka 5 na ciringi 180 gwa kahinda ka module 6 kana module 6 iria cigũkorwo cikĩoya rĩngĩ ta mĩaka 30. Wakĩrĩkana kana gũkorwo gĩgũcokerera na njĩra nyarandũku makĩria nĩ atĩ o mwarimũ nĩ arĩrĩhaga ciringi 6,000 o mwaka iria cigũkorwo cikĩmũteithĩrĩria gũkorwo agĩthoma mathomo maya thutha wa mĩaka 5. Wakĩrĩkana o mwarimũ thutha wa mĩaka 5 nĩ arerĩgĩrĩrwo gũkorwo agĩcoka thukuru nĩgetha akorwo agĩkĩongerera ũgĩ makĩria. Nĩ mũtaara ũyũ mwerũ wa CBC nĩguo ũragĩkorwo ũgĩkiuga atĩ mwarimũ nĩ arĩrĩgagĩrĩrwo gũkorwo agĩcokereria kana nĩ arĩrĩgagĩrĩrwo gũkorwo agĩcokereria kĩrathi o thutha wa mĩaka 5 nĩgetha akorwo agĩthoma. Na gũrakĩrĩkana harĩ mwaka ũmwe mwarimũ nĩ arĩrĩgagĩrĩrwo gũkorwo akĩrĩha ciringi 6,000 iria cigateithĩrĩria mathomo-inĩ make thutha wa mĩaka 5 kũrĩa kũrakĩrĩkana thĩinĩ wa module ĩmwe mwarimũ nĩ arabatara gũkorwo arĩhĩte ciringi 30,000. Ũngĩrora o thutha wa mĩaka kana harĩ mĩaka 5 mwarimũ akĩrutaga ciringi 6,000 harĩ mĩaka 5 nĩ aragĩrĩirwo gũkorwo akĩrutĩte ciringi 30,000 na nĩ iria cikamũteithĩrĩria gũkorwo agĩthoma module yake kana ciragĩtwo module thĩinĩ wa thutha wa mĩaka 5. Mwarimũ arĩthomaga o thutha wa mĩaka 5 agacokereria kĩrathi nĩgetha akorwo agĩgĩthoma makĩria kana
kana kuongerera ugi haria akirikia kana thini wa kibindi kia miaka 30 mwalimu uyu arikoragwo ahuthirite ciringi 180 nigetha akorwo agithoma rĩngĩ ta module ciakinyia o module ithathatũ. Yes, bauno makiri kuria mwena wa kana mwena wa mathukuru guku bũrũri-inĩ na gũkiona ĩno nĩ njĩra njega na njĩra gũteithĩrĩria mwarimũ rĩngĩ gũkorwo atekwinyirio ni maundu maya makigie mbeca na kimuhuko niamu ugira kwirwo utegirira o mwaka hakiri mwarimu andi tugukorwo kimuteithiriria gukorwo by the time araikorwo ikingira kirathi ni agakorwo agiteithikite makiria na agakorwo agikihota kwirihira mbeca icio cia gugithoma. Musara uyu wa CBC ni ukoretwo ugikirio mahiga ni andu aingi muno guku bũrũri-inĩ na kuria mutongoria wa kana minister ruhonge-ini rwa githomo guku bũrũri-inĩ agithite na mbere na gukiuga ati we ndakũwagũa na ũyũ nĩ ũndũ ũkĩrĩho gũikara na CBC nĩ mũtaara ũkĩrĩho gũikara arĩ thirikari-inĩ na atarĩ thirikari-inĩ. Githii na mbere nyingire karatathi-inĩ ga 14 ka gatheti ino ya The Daily Nation ni ati mũraia ũmwe wa kuma kũrĩa mwena wa Germany ni arakorirwo agĩikio ngono thĩinĩ wa kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ gũkorwo agĩkũĩrwo gũkorwo agĩkĩnyita mbaru itoi kana mũndũ ũnyitaga mbaru itoi akiaria muthenya kana thutha kiria kĩragĩtũmĩrwo agĩkorwo akĩnyitwo nĩ ngorwo atĩ nĩ erikanĩte gũkorwo agĩkĩnyitanĩra na itoi thĩinĩ wa tharĩkĩra cigana ũna gũkũ bũrũri-inĩ na agĩkoretwo agĩkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ atakĩrĩ mũhe rũtha agĩkoretwo akĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ atakĩrĩ na marũa ma gũkĩmũhe rũtha gũkorwo we arĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana we akorwo akĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Icio cikĩrĩ karatathi-inĩ karatathi-inĩ ka 14 ka gatheti ino ya The Daily Nation. Ũrakĩtuĩka kana ũrakĩrĩkana atĩ tharĩkĩra ĩrĩa ĩragĩbangagwo kũrĩa mwena wa Moi International Airport kũrĩa mwena wa Mombatha arakĩrĩ ũmwe wa kana nĩ ũmwe wa mũndũ ũgĩbanga tharĩkĩra ta ici na nĩkĩo gĩgĩtũmire akorwo agĩgĩikio ngono mũthenya wa ira. Yes, githii na mbere nyingire katuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa ndĩrakĩona haha mbica ya bunge ya bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa kuona kuo ndĩragĩcoka ngĩkĩona haha hakĩrĩ na andũ magĩcoretwo na makĩrĩ na ciongo cia ing'ang'i na ikĩrorete igũrũ haha gĩgakĩandĩkwo nĩ ma MP na igũrũ kũrĩa makĩrorete na kũrĩa maragĩitĩra gathigino gaceke nĩ kũrĩa mwena wa kana nĩ maũndũ makĩgiĩ maguta mwandĩki wa katuni gaka ka mũthenya wa ũmũthĩ arageria gũtũcorera mbica ĩkĩgiĩ maũndũ makĩgiĩ maguta gũkũ bũrũri-inĩ ndeto cikĩgiĩ katuni ka mũthenya wa ũmũthĩ ukorwo gĩciamũkĩra karatathi-inĩ ga 16 ka gatheti ino ya The Daily Nation. Yes, Kutukĩingĩra mohoro-inĩ makĩgiĩ maũndũ ma kaunti gũkũ bũrũri-inĩ ũragĩkorwo gĩgũceria nginya kũrĩa kaunti kana gũceria ĩmwe nginya kũrĩa kaunti ya Meru kũrĩa gũrakĩrĩkana atĩ ngucanio gatagatĩ ka gavana wa kũrĩa mwena wa Meru nĩwe Kiraitu Murungi na minister wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Peter Munyana kĩambĩrĩirie ũrĩa tũkĩrĩgĩrĩire ithurano cia mwaka wa 2022. Yes, mau makirika thĩinĩ kana thĩinĩ wa county news gatathi ka 22 ka gatheti no ya The Daily Nation ira kũrĩa mwena wa Nyeri ka rori ĩmwe ya ũkui wa soda gũkũ bũrũri-inĩ ya kambuni ya Coca-Cola nĩ ĩkorirwo ĩkĩringana na mũgithi ĩkorirwo ĩkĩgũthana na mũgithi kũrĩa aikari a kũrĩa mwena wa Nanyuki maraikorirwo magĩkenerera ũnyui wa soda cia tũhũ
Michael magethana na soda cia toho thutha wa mugithi uri wa merigo uguthanite na kirori giki ya ukui wa thota gigutwara himwe kwa imwe nginya kuria mwena wa county ya Bungoma tuguthi kuria mwena wa Teremi Boys High School kuria thukuru uyu uraikorirwo ukihonokia mwana umwe wa kahi ni thutha wa ukorwa ikihituka na maxi cikinya 334 ukorwa ikiaga bithi ukorwa ikiingira thukuru wa secondary kuria kuragicungirire ya korwa icokerera kirathi ya karana kuria thukuru uyu uraikorirwo ite ukioya mwanake uyu na ukorwa magikimurihira bithi na kuria akoretwo agigitwo thukuru-ini uyu wa Teremi Boys ure kuria nako agikorirwo agiteithĩrĩrio makiria na arakingira thukuru-inĩ wa Teremi Boys guceria nginya kuria mwena wa county ya Uasin Gishu ni kuria mwena wa Eldoret kuria mutumia umwe arakorirwo akiregana na ithitango iria arathitangĩirwo igoti-inĩ ya kuria mwena wa Eldoret. Royce Muthoni wanyitirwo na ihĩtia rĩa gũkorwo agĩgĩtunya muthuri umwe ũgwĩtwo Abubakar Bernard uria akorirwo agĩkĩrĩkana nĩ amutunyire thaa yake ya guko na thimũ yake kũrĩ tarĩki 17 Septemba mwaka-inĩ ũyũ kuria gurakirikana amutunyire thimu yake na ciringi 2,500 kuria acokire akimuguraria muthenya ucio aikurirwo akirekererio na bodi ya ciringi 20 kuria cira wake naguo ugaikorwo ugithikiririo November 1 kugira kiumia giki nĩ kũndagĩrĩrio gĩgũthomera ciĩko cia atumia gũkorwo makĩingĩrania na ciĩko ta ici nĩcio ngerekete mũno gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩũria hihi mĩtugo ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩgarũrĩrwo nĩ amu ti mĩtugo ĩkĩrĩ miega hari society itu ngirora ngithi kuria mwena wa county ya Lamu ni kuria thirikari ya mwena wa county ya Lamu ni ugite kana ni uritia aikari a mwena ucio makorwo makihimbiria urimi wa kana urimi na njira ya kuhe mimera yao mai riri mbura ithite na mbere na kwaga guku bũrũri-inĩ makiugite ati no ni njira igũkorwo ikimateithĩrĩria matigakorwo kana matigake gukorwo na ihinda iritũ kana irio ciao cikorwo cikiumĩra mĩgũnda-inĩ. Ngithi kuria mwena wa county ya Trans Nzoia na guceria kuria mwena wa Trans Nzoia kuria mundu ugitwo George na Tembea aikoretwo kana aikoretwo akiuga ati akazo akiuga akiri kule mwana wa county ya Trans Nzoia kule mwana wa Rift Valley akoretwo agikomithia ndeto cia gukorwo ati basari irakorwo ikiheanwo na kana basari iria irakorwo ikiheanwo kuri ciana iria ibataire ni ndakorwo cikiri nini makiria na kure kiuga ino ti ndeto ikiri njagiriru ni amu ati o murutwo ukorwo akiheo ta ciringi o 2,000 ino ni ithako kuringana nawe akiuga ati riri ni ithako rinene muno na agakiuga ati ni ndeto ifati gukorwo ndakinyi ni amu besha cirira igoro ikiheano na icigire besha nini muno ikitaikihota gukorwo cigiteithiriria itaikota rigi cigiteithiriria murutwo na njira nene guceria kinya kuria county ya Naikuru kuria nake nao ayuthi mwena wa Moi South Lake Road thini wa gicigo kia Naivasha marakorirwo magikihinga njira ni thutha wa mutegi umwe wa thamaki gukorwo akihuritwo rithathi na gukua Deputy County Commissioner thini wa gicigo kiu niwe Kisuli Mutau augite matiri marakimenya kiria giragitumire mundu uyu akorwo kana giragicugiririe mwanake uyu gukorwo agikihorwo rithathi na gukua hau icio ni mirurungano irakiri kuria mwena wa Naivasha gucerie kinya kuria kana kurehe huku county-ini ya Nairobi kuria andu eri marakorirwo magikua muthenya wa ira kuria umwe arakorirwo agikua thutha wa mutino wa mwaki ni kuria Mukuru Sinai reli arakorirwo agikua mwaki thutha wa korwo na kihiani mwaki mathaini mathaa 10 cia utuku mwaki uria arakorirwo gitiga family nyingi citari na uikaro makiria ma family kana makiria ma nyumba magana matatu ni icio irakorirwo
gikihirwo ni guikaro wao muki wakiri nake arakire Christopher Wambua uria uragikuire akiri na ukuru wa miaka 50 thini wa gari ya kabuni igora aragitagirira getha akoro kana aragitagirira getha akoro agikirirwo indo iria aragikoragwo agitwara thoko-ini acio mama kiri kuria kaunti-ini citu na tugakirigirira gucanio gatagati aka gavana wa kuria mwena wa Meru niwe gavana Kiraitu Murungi na CS wa urimi guku bũrũri-inĩ niwe Peter Munya nayo ikorwo igithie na mbere na kugwatia guku bũrũri-inĩ kira mundu mundu akiuga Dr. Hook akijirahika mutu hamwe muno kuma kuria mwena wa Gathusha Munya. Dr. Hook nikoragwo wi shabiki wa tabarĩra no ya Gĩkũyũ rũcinĩ o mũthenya agĩtheka mũno na ũgĩthĩria andũ a kũrĩa mwena wa Kikuyu na gũkorwo gĩtithera MCA wa kũrĩa mwena wa Kikuyu ndĩrakorwo gĩkĩmwetha na njĩra nene mũno gĩkorwo gĩkĩmuona hihi gĩkorwo gĩkĩmwĩra nginyĩre ndĩrakorwo gĩkĩmwetha nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ makĩgiĩ siasa cia kũrĩa mwena wa Kikuyu na meharĩria ma mwaka kana ũteti wa mwaka wa 2022. Dr. Hook kĩgĩtheke mũno kĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, gigire thogori cikire kuo kara gatheti-inĩ citũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ akiona thogori no iragĩthiĩ na mbere na ngoro gĩgũceria kinya ũcenjania wa mbeca mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na rate iria cikĩheanĩtwo nĩ CBK. Ũgũri wa ndora ĩmwe ũragĩkorwo ũkĩgũrwo ndora ĩmwe ĩragĩkorwo ũkĩgũrwo na ciringi 110 na ĩkendio oro na ciringi 110. Sterling pound ĩgagĩkorwo ũkĩgũrwo na ciringi 100 rĩmwe na ĩgagĩkorwo ĩkĩendio na ciringi 150 na ĩgagĩkorwo ĩkĩendio na ciringi 150 na ĩmwe. South African rand na ĩgagĩkorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 7 na ĩkendio oro na ciringi 7. Mbeca ya kũrĩa Uganda ĩgagĩkorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 32 na ĩkendio oro na ciringi 32. Mbeca ya kũrĩa Tanzania ĩgagĩkorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 20 na ĩkendio na ciringi 21. Mbeca ya kũrĩa Rwanda na ĩgagĩkorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 9 na ĩkendio na ciringi 9. Mbeca ya kũrĩa mwena wa China bwera kule mwana wa China neo Chinese yen ĩgagĩkorwo ĩkĩgũrwo na ciringi 17 na ĩkendio oro na ciringi 17. Tukĩona gatheti ĩno ta yagĩtigia kaũndũ kangĩ karĩa ĩtanagĩkorwo rĩkĩhutĩrĩria rĩkĩona ta hakĩrĩ na ũndũ ũkorwo kĩhutĩrĩria no tũkorwo kĩgũceria thĩinĩ wa mathako karatathi-inĩ ga 45 ka gatheti ĩno ya The Daily Nation kũrĩa ndĩragĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Keitani mũndũ ũgwĩtwo Mary Keitani agakiuga it's time to say goodbye to the sport I love so much. Yes, mutengeri wa marathoni gũkũ bũrũri-inĩ arakiuga nĩ gũkorwo atĩ agĩkĩherera ũtengeri wa marathon akakiuga nĩ gũkorwo agĩkĩherera ũtengeri wa marathon na nĩ retire kuma ũtengeri-inĩ wa marathon. Ũrũke gũcereria thĩinĩ wa rũgano rwa mũndũ ũgĩtwo Keitani agĩciarirwo mweri tariki 18 mweri wa Januari mwaka wa 1982 kũrĩa we agĩkoretwo akĩrĩ mũtengeri na aragĩtengera agĩkoretwo agĩtengera thĩinĩ wa marathons na half marathon kũrĩa thĩinĩ wa rekodi iria ĩkoretwo ĩkĩiga nĩ half marathon akorirwo agĩtengera na ndagĩka 60 kana ndagĩka 64 na thĩinĩ wa marathon ĩrĩa akĩigire rekodi ya atumia agĩtengera na mathaa merĩ ndagĩka 17. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa agĩkoretwo akĩhota gwĩgwatĩra nĩ gũkorwo mwaka-inĩ wa 2009 World Half Marathon Championship na agĩkorirwo akĩgĩa na ngũrũri. Mwaka-inĩ wa 2007 thĩinĩ wa World Half Marathon Championship agĩkorirwo akĩgĩa na silver. Thĩinĩ
wa marathon ni cigitegeretwo thĩ yothe mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa mwena wa New York Marathon akorirwo akĩgĩa na silver ni mwaka-inĩ wa 2019 kũrĩa mwena wa New York Marathon akorirwo agĩcinda gold na mwaka-inĩ wa 2017 akorirwo thĩinĩ wa London Marathon na agĩcinda gold mwaka-inĩ ũcio wa 2017 nĩ akoretwo agĩteng'era thĩinĩ wa New York Marathon kũrĩa acindire silver mwaka-inĩ wa 2016 na kuonia tengerete thĩinĩ wa New York Marathon na agĩcinda gold mwaka-inĩ wa 2015 agĩcinda gold mathako-inĩ ma New York Marathon mwaka-inĩ wa 2015 na kuonia akoretwo agĩteng'era thĩinĩ wa the London Marathon kũrĩa akorirwo akĩhotana silver mwaka-inĩ wa 2014 akorirwo agĩteng'era thĩinĩ wa New Marathon kũrĩa acindire gold kana dhahabu mwaka-inĩ wa 2012 agĩteng'era thĩinĩ wa London Marathon agĩcinda gold ĩrĩa akorirwo na no acindite mwaka-inĩ wa 2011 mwaka-inĩ wa 2011 na akorirwo agĩcinda bronze thĩinĩ wa New York Marathon mwaka-inĩ wa 2010 oho agĩcinda gold thĩinĩ wa New York Marathon agĩcokeria ngatho kana tũgakĩkenerera tugakenerera jamba ino ya bũrũri-inĩ njorua ya gũteng'era no kwa ihinda rĩrĩ akiuga we nĩ akorwo agĩkĩeherera maũndũ makĩgiĩ mathako agĩkorwo akĩingĩrĩra maũndũ-inĩ mangĩ gũcokeria ngatho ũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na niĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ngorwo ngĩhĩtũkĩra SMS iria ũkoretwo ũgĩkĩndũmĩra thĩinĩ wa namba itũ thĩinĩ wa namba-inĩ itũ ya namba-inĩ itũ ya 0748883123 mũhĩa wa Kandara agakĩnjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno mũhĩa wa Kandara gĩkuona wakĩnjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ mũno yes gakĩona ndũmĩrĩri yaku nĩ ndagĩkorwo ngĩkĩmĩona wega mũndũ ũgwĩtwo James Karanja ndakĩmĩona ũkĩrĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Kiambu mundu nginake arakiuga hai Gikuyu TV ni Mukami kutoka Dandora show iko top gagushokeria ngatho makiria mundu nginake urakijira akinera gicura mundu ndagikora akijira ritwa riake huyu anakira akiuga kimoja kabisa kilikulia yes nakia kigwa akirithini muno nakida naikora kijira ritwa yake hey ni Eunice kutoka Githurai na akiuga Eunice wa Githurai na akiuga akiri omita boini makiria shiro akiuga na akiri kuo muno gakiona ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgũgĩtwo shiro yes Esession ya makilomita boine kuko mwena wa SMS line ito dikoro gũkorwo gĩgĩthoma ciothe Brenda agĩkuona makĩria na kĩnjĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ acio no gũkorwo gĩthoma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ tumaye oda ikia mwenye gũkorwo gĩcokereria na gatheti ya The Standard ũkathĩra thina bena kunyandĩkĩra page yetu ya Facebook nĩyo Gikuyu TV official mwena wa YouTube mwena ni Gikuyu television mwena wa SMS line 0748833123 kile hau television ini yaku kũrĩ tumaye ndagĩka o imwe ndacokereria ndũgathiĩ haraya Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Doc, suchapia story. Wase, jana nilikuwa napiga ndirao mtaani. Nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapop up kutoka chini ya ndai ya kadai. Si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow. Lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai. Lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa. Ukibetika unapata more. Pata more.
na Betika. Hii story imeletwa kwako na Betika, the official sponsors of happiness. Gambling can be addictive. Play responsibly. Not for persons under 18 years of age. This advert is authorized and regulated by the Betting Control and Licensing Board. License number BK281. Betika, jukwaa la mabingwa. Welcome to St. Jeremy Group of Schools, both primary and high school, mixed day and boarding for both girls and boys. We are located at Nakuru County, Gilgil, near Langalanga Shopping Center off Nyahururu Road. St. Jeremy Group of Schools for the past few years recorded the best academic performance, and on we progress. St. Jeremy Group of Schools advocates a high level of discipline. Our school fees is pocket friendly and payable in all Equity Bank branches all over the country. Intakes ongoing from class 1 to 7 and from 1 to form 3. For more information, reach us through 0703 125 324 or 0112 638 719. St. Jeremy Group of Schools, strive for excellence. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ishine broti shedeka ikomi tu kuma Matu Town farafaraini ya Kivandini Masinga Road na shemi tegana ya 50 kuma Ramini goko ne kundu kwa muno gwa kanyoba residential kana commercial na kuina maina thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuwe na thibitari ya Masinga level 3 na Matu level 4 na forithi ya Matu na Masinga iri au hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ne girigana ya 70 wagura cash. Kubuku broti yaku okorehe deposit ya 50 balance uri yoka hora na meri 6. Ofeno ni hadu wa bere 30 tu. Kuna broti ni omuthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ne free. Ohoro makeria mashererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Jeremy Housing Project. We offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court. 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court. 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court. 4 bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master in-suite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235549. For more information,
call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Mushukiri cia mwanya withite na mbere ya mutane na mutambo-ini wa Gikuyu TV rucinya rwa muthenya wa umuthi gigicokereria mitambo-ini rugithi na mbere na gatheti ya The Standard rucinya rwa muthenya wa umuthi githi na mbere gukira kinyandikira mwena wa SMS line itu ni 0748833123 kwa mwena wa YouTube ni Gikuyu Television tukile live mwena wa YouTube mwena wa Facebook tukile live kule mwena wa Gikuyu TV official kwa kinyandikira kuna kwa kithoma ndimiri yaku itanaumira mitambo-ini rucinya rwa muthenya wa umuthia gatheti ya The Standard agorogi kirora mundu headline ya muthenya wa muthia kuga Ruto's man to face trial ikorogi gutariria no uyu uraikorogi kigira theini wa kana uraikorogi kigirio igoti-ini muthenya wa umuthi gatheti no kathini gagaturikia itie deto ekigie igiku ya ciana igiri kuma kuria mwena wa county ya Naikuru kuria ithe uria ni ndagitari arakiuga nake araikurirwo nake araikurirwo agikua muthenya wa ira kuria mwena wa ICU ni thutha wa gukorwo kiwango giake gia sukari ikiharuruka kana ikiharuruka na njira nene kuria arakiri ina koma thiini wa thibitari kuria mwena wa Nakuru ura muthuri uragitwo Dr. Kakara uria akiri na ukuru wa miaka 54 akirikana niwe urakiri the mastermind kana niwe urakiri mwikwiro munene muno thiini wa njiragano ya ciana ici igiri nicio Hailey Karuana na Dylan Gakara ni ciana iria ciaiguru cigikuthwa ngoro cigithecwo cindano ya insulin borithi makigite no magithi nemo githie na mbere na gucaria kiria giatumire ciana ici cikorwo cigigikua yes maundu mangĩ makĩrĩ gatheti-inĩ no maundu makĩgie marĩa gũkoretwo gĩgũtarĩria gatheti-inĩ ya The Standard makĩgie wandĩkithia wa kana wa aikia a kura erũ gũkũ bũrũri-inĩ maundu magĩcokeretwo gatheti-inĩ no ya The Standard gatheti no gakiona kaingĩ na nĩ ĩkoretwo igĩcokera maundu makĩgie arimũ gũkorwo magĩcokereria mathukuru ndeto ĩyo nayo ĩkĩrĩ karatathi-inĩ gagatano gatheti-inĩ ya The Standard gũtarĩria atĩ mwarimũ arabatara gũkorwo akĩrĩha ciringi 6,000 o mwaka thĩinĩ wa module ĩmwe ĩrĩa agĩkorwo agĩthoma o thutha wa mĩaka ĩtano gũtikorwo akĩrĩhĩra ciringi 20 ũrĩa agĩkorwo agĩthoma kana akĩaga gũthoma akorwo agĩkĩũrwo nĩ wĩra wake ĩno kũringana na ministry ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrateithĩrĩria arimũ gũkorwo magĩkĩongerera ũgĩ wao thĩinĩ wa irathi thĩinĩ wa irathi nĩgetha gũkorwo makĩhota gũtwarana na mũtaara ũyũ mwerũ wa kana mũtaara ũyũ mwerũ wa CBC agĩthi maũndũ mangĩ makĩgie ũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ atĩ delegates mũthenya wa ira maĩkorirwo magĩgĩtĩkanĩra na kuoya senator wa kũrĩa Baringo agĩtuĩke niwe wakorwo akĩrĩrũkia bendera ya kĩama gĩa KANU thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2012 atikĩrĩte mũturukia wa bendera no gĩtĩhĩtahĩtwo-inĩ kĩa kĩama kana kĩhĩtahĩtwo-inĩ kĩa president gũkũ bũrũri-inĩ makiugĩte atĩ ũyũ niwe makorwo makĩhokera gĩthurano gĩkĩ agakorwo akĩrĩrũkia bendera ya kĩama gĩa KANU maracemanĩtie kũrĩa mwena wa Diani mwena wa Kwale County
kuria ma delegate makiria ma magana matatu maragicema ni tigirikana mwiroreri wakwa mundu wito Gideon Moi aikoragwo akiri umwe wa munyi wa kana coalition ile yaikorirwo igithoreko kana nyumba ya kiuteti ile yaikorirwo igithoreko gigitagwo Oka kuria akiri umwe wa member aria maikoragwo mwena uyu aria maikoragwo kiamani kia Okaniwe Kalonzo Musyoka Musalia Mudavadi Moses Wetangula ndio amwe aria maikoragwo maithondekete mugano uyu wa Oka kuria mano makiwiti nokoro maikianirira no gakorwo hirirukia federa na mugano uyu tukageterera ritono ni amu ukirora Kalonzo Musyoka no arakira gukorwo agituika mutongoria wa buri ukiona mundu gito Musalia Mudavadi nake aria kire ohitahitano ineno ukiona mundu nake ni Gideon Moi nake akirioho ni wake heo federa yake magia kanu akoro agikirogama atamuhiuria akatana tamurukia wa federa yake magia kanu tukayeterera atikaikanio na tukieterera kuona ule maundu megithi na bena mukihanika thini wa utiti wa mwaka wa 2024 wa iguru agwakirikana ne ukoro agikihera thini wa kiama kia uhuru nikio kiama kia UDA urogoro kiama kia Jubilee agora kigira kiama ini kia UDA regora agicemania na mundu ugito kana na mundu ugito Purity Girishe uri ni woman rep wa kuria mwena kana murumiri wa atumia county ya Kirinyaga kuria uyu niwe ukiritwo kiama ini kia UDA wakahinda kanile kuma kia kidira ya kurirwo akikiabiria uri kurito akire mutithania wa kuhemakiria na mulini wa mutongoria wa buri na kuria aikurwa kimunita barukia maini giki na agakimwira karai korwa kimwira ati ne mekoro makihitana nigetha makimenya no wakorwo akirirukia federa yake amagiki mwaka-ini wa 2022 yes githie na mbere na kana githie na mbere na iria shikire gatheti no ya The Daily Nation akana The Standard wakirikana ati irani waraikurirwo agikiaria na andu a kuria mwena wa county ya Kirinyaga kuria araikurirwo ikiuga we gukorwo akirumirira uge wa andu a county ya Kirinyaga kuria araikurirwo akimoria mimi na wauliza ndugu zangu na dada zangu kwa sababu nasikia mtanirudisha mnataka nikuje na chama gani hiyo ndio meario ile araikurirwo agikiuga na kuria andu a kuria araikurirwo magikianirira na kareka yukana ne maraikiuga ati o marenda akorwo akirugama na kiama kia UDA na ege araikora agikiuria akimoria ole nikikuja na hiyo chama mnasema mtanirudisha mimi nitasema sio mimi nilisema niliuliza wananchi vile wanasema hiyo ndio njia tutafuata we arakiugake tukuja kana tulingano yawe araikoro agikiuga ni ati kurumirira kiama giki kurigana na uria wedi wa aikari akore Kirinyaga megoro magikienda wakiona ahitahitano yake kia ugavana wa kule Kirinyaga ukiri na andu atatu kana kwa alia make nituni gatheti no akiri na uria ukiriho kwa thaici gavana wa Kirinyaga niwe ani mbiwa wa iguru Kirinyaga woman rep niwe wa Goi wa Girishe na Kenya leader niwe Martha Wangari wa Karwasha ni amwe aria megukoro makirigira gukoro makirihitahitano ni ona tukiona nditiro no tugithi na mbere na gukiona tukiona uria meuthi na mbere na kuigarira uteti wa kule mwena wa county ya Kirinyaga yes githie na mbere tugire nyithini wa nyumba cicirira guku bururi-ini kuria tugukora mundu witwo Dennis Itumbi na egorirwo akirikana akiri na cira wa gukorwo agicokia thutha wa gukorwo agikirikana ni akiri na mahitia ma gukorwo agicogera ndeto citakiri na mwerekera mwaka-ini wa 2019 mweri wa June kuria aikorirwo akiandika marua makiugite ati kuri na njama ya gukorwo andu marebaga gukorwo makiuraga munini wa mutongoria wa bũrũri gũkũ bũrũri-inĩ wa Daktari William Ruto agikirikana ni gukorwo akiri na undu wa gucokia thitango gũkũ igoti-inĩ kuria akirikanite kana kuria agituikite ni gukorwo agithii igoti-inĩ getha akorwo magibanga muthenya uria agakorwo aikinio igoti-inĩ
Yes, cia CBC no igicokeretwo thiini wa gatheti no ya The Standard tukakionana kuo otetine mundu wa ku gavana uria urakehera kuria mwena wa muguthani we Ali Hassan Joho aragitwika thiini wa mifira yake ya giteti ku bũrũri-inĩ etereire o mufira tu wa mundu ugwitwo Raila Odinga na agikorwo akihotana ino ni ndito igukorwo igimuteithiriria gukorwo akina rucio thiini wa uteti wa guku bũrũri-inĩ kana thiini wa active politics cia guku bũrũri-inĩ tukakiona hihi na tuwakia agikora ikiuga ati rigi mutongoria wa ODM agikora ati ukigira wathani-ini uria gwakigira mwaka wa 2012 na mwaka wa 2022 agakiuga ati rigi agukoro atikiri kuo thiini wa thirikari na agakiuga ati agukoro we aikarite thirikari-ini ukaringana na kana mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na agakorwo agikigira wathani-ini wa mwaka wa 2022 icio cikirikatani ga 14 kagatheti ya Standard na kuria mwena wa nyumba yeshiriro guku bũrũri-inĩ ni arakiuga hau ndwari forced 8% VAT bill down throats of MPs arakiuga na uria mundu ugwitwo Adan Duale ni mbunge wa kũrĩa Garissa Township araikurirwo agitithikĩrĩria ndeto ya VAT ikigie maguta guku bũrũri-inĩ thiini wa mbunge ya bũrũri ndeto ĩno ĩkĩrĩ gatheti-inĩ ya The Standard karatathi ga 15. Yes, maundu karagatu ni kamenya wa muthikithia ni The Standard rakiona mundu wikarite hageti-ini aragitwo maguhana hakiri na andu magifagite raini magakiwa ni CBC. I am a trained surgeon. I've just given you a prescription. Don't ask me where and how you are going to get it. Nakakiona hakiri na aciari makiri na ciana ciao na makiri na kiratathi kinene kiandikitwo CBC na niyo list ya maundu maria marakorwo magibatarania thiini wa mutara uyu wa CBC ukorwo ikiona gatuni kau karatathi-ini ga 16 kagatheti no ya The Daily Nation. Yes, maundu makiri ugima wa mwiri na njanjo cia COVID-19 na ciragithie na mbere na kuheana bũrũri-inĩ makiri o karatathi-ini gaka karatathi-ini gaka kana gatheti no ya The Standard. Maundu mangĩ makĩgie thirĩ ũrĩa ũkĩrĩkanĩte ũkĩrĩkuo wa ciringi milioni 5 thiini wa thukuru wa Moi University kurakĩrĩkana atĩ rũhonge rwa EACC nĩ rũigĩrĩte thiini wa university nĩgetha ũkorwo ũgĩtuĩria nĩ mũrakĩrĩkana ũkĩrĩ na ghost workers kana andũ arĩa magĩrĩtwo makĩrehwo na matikoretwo magĩkĩruta wĩra. Yes, abunge guku bũrũri-inĩ no makoretwo magĩkĩregana na itua rĩrĩa na mũbango ũrakĩrĩ kũrĩa rũhonge-inĩ rwa treasury ũrĩa rũrakĩrĩkanĩte gũkorwo nĩ mũtaara mwerũ ũkorwo ũkĩambĩrĩrio na gũteithĩrĩria gũkorwo gũkĩrĩha marũni marĩa makĩoetwo gũkũ bũrũri-inĩ na abunge guku bũrũri-inĩ makoretwo magĩkĩregana na ndeto ĩyo. Yes. Macio nimo makiri gatheti-ini ya The Standard rucini rwa muthenya wa umuthi ugena takiri na undu ungi mweru ni maundu maingi maria makiri gatheti-ini no ya The Standard makiuma oho gatheti-ini ya The Daily Nation na ni hau ndiro na korogethira maria makiuma magatheti-ini maitu rucini rwa muthenya wa umuthi nyambe hiuke akuria mwena wa Facebook gikione no ni makiri mayukigirite gatheti kana mayukigirite kuria mwena wa Facebook. Yes, kuro kikiuga imekwa imwekinya Facebook-ini itu ya gwa Gikuyu TV ni Gikuyu TV official gakiona mwaura wa shuma kiri kuri mwena wa thika gakiuga kiri thiini muno niraturira muno gakiuria abunge ku bũrũri-inĩ abunge ku bũrũri-inĩ marore rĩtwe ikigie maguta na makorwo magĩkĩmĩguũria na njĩra ya mwanya gakiona mũndũ gwĩtwo Sara akiri kuri mwena wa Kikuyu na kiaga kinjira ni aragĩtwĩrorera muno ekuria mwena wa Kikuyu na gakiuga CBC ni yukite kutuhia muturire no agakiuga nimekota gukorwo magitwarana no ria thirikari irakenda kiuga kiona Maina akiri kuri mwena wa Kariobangi na kĩrakĩnjĩra
akiri mitambo muno ne raturira getheniria maina kure mwena wa Kariobangi akiona mundu ngi nake uragitwa akira gitwo Kit Karimi akiri okure mwena wa Kariobangi akitira ne atomkira na njira ya mwanya muno nake niyo ni tizore tukiarire tukebiriria tafarira ya muthenya wa umuthi kigi andu gukorwo magikirutira wira na moko mao na gukorwo magikirutira wira na moko mao guku bururi-ini. Yes, deto egi mundu ngi ukiri haha gakiona aragitwo wa shira wa keyboard agakitira nake akiri mitambo-ini muno kirokirira andu aria magirite njira ya Kawaru agakara andu aria magirite njira ya Kawaru. Frank Captain agakijira akiri mitambo-ini muno akiri kuria mwena wa Runda ni kuria mwena wa Kiambu county gakiona mundu ugwitwo Ndwati wa Ngugi ni MP wa Kuria Gatanga agakijira nake akiri o mitambo-ini muno. MP ndirakorwo kicharania nawe muno agitukorwo tukicharania MP wa Kuria Gatanga Kinya Power nake gakimuona akiri mitambo-ini muno. Thank you muno baba ni koragwo kinyita marino ya Gikuyu rucina nawe na ukorwo tukicharania nawe tukikariria maundu makigie thitima maundu makigie economy iria guku bururi-ini witu wa Kenya. Engineer Anthony nake arakiuga akiri muno akiri kuo muno Gitu Simon nake akakiuga akiri mitambo nake akakiuga akiri mitambo-ini muno guku wa Gikuyu TV. Andu aya nao makikure mwena wa Kahubu-ini Gatanga mwena wa Kahubu-ini Gatanga kiona Dr. Juguna Abdara akiuga akiri kuo muno nyina wa Boni nake akiuga akiri mitambo-ini ya Gikuyu TV gatho cia munya tutigetheni na uithia tumiyothe kuria mwena wa Gatanga. Tuni engineer nake nguthomete ndumiriri yake nake kiona nake arakiuga akiri mitambo-ini Jenga wa Kenya Power nake kiona ndumiriri yake ni nyingi nake arakiuga akiri kwa Gikuyu TV. Ndwati wa Ngugi mundu nake ndirakiona mitambo-ini ni ndumiriri yake ni irakorwo igikiura gakiona yes gakiona mundu ugwitwo Ndwati wa Ngugi ni MP wa Kuria mwena wa Gatanga na githira mbere guthingiriria kana na kugeithia rucini rwa muthenya wa muthikithia mubunge wa Kuria mwena wa Gatanga rucini rwa muthenya wa umuthi egwitwo Ndwati wa Ngugi ngoro gicharania nake ndiragetha nake mundu gikimuona akimwera ndiragetha nake nigetha tukirunga igiri ithatu cikigie maundu makigie uteti guku bururi-ini. Hau no gukorwo gikirira gaturumo mwena ucio wa andu aria makigereire Kawaru thina wa SMS line itu ya guku gwa Gikuyu TV. Gakiona muhia wa Kandara akiwa kiriwe represented akiri kuria mwena wa Kandara gikuona na njira ya mwanya muno makiria. Yes, hau githi mwena ungi aria makiri kuria mwena wa YouTube Magi akiri kuria mwena wa Kinyona ni kuria gwaitu Kinyona nake agakiuga akiri mitambo-ini muno ni ageithania muno na akithia jeshi yothe ya kuria mwena wa Kinyona ageithika muno na ugeithanirie kuria gwaitu kuria mwena wa Kinyona kuria mwena wa Murang'a county akimere kuma guku wa Gikuyu TV ndo akimageithia muno rucini rwa muthenya wa umuthi. Ico no gukoro gigikirira gaturumo tabarira ya Gikuyu rucini muthenya wa umuthi okinyagia muthenya wa rucio twetithirie Ngai njega koro muthenya wa kukire na umithio wa matha munye kura matana wa rama na wakira mataulirikane kura mundu ucio muriganiti na Kenya mugwiraga nyumba ya Gikuyu na mumbi tutire makoro na twetha tumenya kura matana tora mata tumenya kura acio turiganiti na hi marairie mati diatia ngima wa mwiri hana atia ihe ndu uramathungura ni amu kurorana ni kuo ithui tuwe na gutwathomithirio ni aba bitu Gikuyu na Mobi. Hau no gukoro gitira umukinya muthenya wa rucio ningagitoka maua mwaki ngatho cia mwanya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Dok, suchapia story. Jana nilikuwa napiga ndirao mtaani.
nilikuwa na 20 bob kwa tenje. Nikauliza, tashindaje vimeja na 20 bob kwa tenje? Kiasi. Huyu meka kapopap kutoka chini ya ndai akadai, si ubet na Betika ni grand jackpot. Na 20 bob unaweza shinda hadi 50 mili. Nikamshow, lakini pia sina bundles. Alafu madhawa mayai litokea tu akidai, lakini na Betika unaweza bet bila bundles. Tulia. So unaweza betika na mbao ushinde 50 mili bila bundles. Kabisa.